Icera rĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha rĩanjĩrĩirie wabici-inĩ ya gavana wa Nyeri Mũtahi Kahiga, ũrĩa ugĩte ta thirikari ya kaunti nĩ mehotorete kũruta wĩra kwa ũnyitanĩri na thirikari nene kũgacĩria ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Kuma hau Nakhumicha ekinyĩtie thibitarĩ-inĩ wa Ũthaya kũrĩa minista ũyũ auma na mũcemanio na atongoria angĩ hamwe na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ. Ũmwe wa marĩa mekwaragĩrĩria nĩ ũhoro wa thibitarĩ kwĩrũgamĩrĩra ta thibitarĩ kĩũmbe. Thibitarĩ ndĩrĩrakinya hau tondũ nĩ nyitĩrĩirwo nĩ Kenyatta nigetha nginya etige gũtangatanga ehote gwĩtwara, na thirikari nĩ ĩraruta wĩra mũingĩ mũno wa kũrehe facility iria itarĩ kuo. Tuthiĩte na mbere nĩ tũrageria kwarĩrĩria na twaiguana gĩikaro-inĩ kĩa ũmũthĩ atĩ ona board ya management na atongoria na management ya thibitarĩ magerie kũrora stakeholders arĩa angĩ mangĩkorwo marĩ interested nigetha tuthiĩte na mbere ĩno ĩgakorwo ndagĩka ya mũico ĩrĩ teaching and referral hospital. Kwa hivyo tumeongea na tumesikizana na viongozi pia ambao wako hapa, ile maneno ambayo tunaenda kufanya kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na MRI hapa, tunakuwa na CT scan na pia tuna improve the health workforce ili ikuje kwa standard ya level 6. Atongoria a Nyeri marauga thibitarĩ ũyũ wĩrũgamia nĩ ũgũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ aikari gũkĩra rĩu rĩrĩa ũrĩ na thibitarĩ mũnene wa Kenyatta. Angĩkorwo facility ĩno ĩrĩ Ũthaya, 30% of labor yagĩrĩirwo nĩ kuma Ũthaya kana thĩinĩ wa Nyeri county. Ũguo board nĩ matwĩra nĩ magũthiĩ kũrora tondũ nĩ gũkoretwo na complaint ĩyo nigetha tondũ tũrĩa tũnini akorwo nĩ mawĩra ma casuals andũ no moke na marute. Ũthengia wa ndereti ĩno nĩ kuma na mĩario ĩkoniĩ aikari kũhũthĩra thibitarĩ ũyũ, kuona amwe nĩ maratetio nĩ gũkorwo nĩ thibitarĩ mũnene na makauga wĩna goro, no kũiguithanĩrio atĩ andũ mamathe motungata thibitarĩ-inĩ iria irĩ matũũra-inĩ mao na magoka Ũthaya rĩrĩa matũmwo nĩ ndagĩtarĩ kuo. Thibitarĩ ĩno nĩ level 6 na haha nĩ tũrĩ na thibitarĩ ya level 4. Ũngĩthiĩ Mahiga nĩ tũrĩ na thibitarĩ ya Kamoko, ũngĩthiĩ Shinga nĩ kũrĩ health center, nĩ kũrĩ Mũkũrwa-inĩ. Kĩrĩa andũ aitũ tũrageria kũmatarĩria metĩkĩre kũhũthĩra facility icio cia level 4 na level 5. Level 4 haha wona wathiĩ ũkũrĩhio ciringi 50, no wona waingĩra gũkũ tondũ matingĩkũingata ũkũrĩha ciringi 400. Atĩ kĩrĩa kĩtwenda gwĩkĩrĩra manani nĩ primary health kuma kũrĩa macinani nigetha mũndũ agokaga level 1, level 2, level 3, level 4 agĩkauga nĩ gũkinya level 6 tugakorwo twĩkĩte filtration system tũtika overburden thibitarĩ ĩno nigetha mũndũ wĩna mũrimũ mũritũ ndakaiyĩ kwaga mweke nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ ũkire ena kamũrimũ kanini. Maũndũ macio nĩ twauga nĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria. Thibitarĩ ũyũ wakirwo na mũigana wa ciringi birioni 1 na ũkoretwo ũkĩruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Mĩhang'o ya gũtigĩrĩra atĩ thibitarĩ ĩno nĩ yerũgamia ĩgĩthiaga na mbere, aikari a Ũthaya na kaunti ya Nyeri marorio matigokage thibitarĩ ĩno angĩkorwo matiroka kũmatha ũrigiti ũgũbatara thibitarĩ nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ thibitarĩ-inĩ ya Ũthaya kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin mũnene.